Thengi muno na uranyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri na ni thiko 355 kuma riria mirurungano ya mbeũ njĩthĩ yakorirwo ĩgĩtabanio mwaka mũhetũku nĩ ũndũ wa gũkorwo matetagia mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa wacokire kũhetũkio nĩ mbunge ya bũrũri na president agĩcoka agĩteneria watho ũcio na ndakorirwo akĩwĩkĩra kĩrore na tiguo ũrakorwo ũkĩhũthĩka mwaka ũyũ ũrakorwo ũgĩthira wa kĩgĩna amu ũrĩa ũrakorwo ũkĩhũthĩka nĩ ũrĩa wakorirwo ũhetũkĩtwo mwaka wa 2022 na kuma gũ kaunti ya Nyeri ngwatukanĩria na aikari thĩinĩ wa kaunti ĩno magĩtũre woni wa wĩgiĩ mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ hihi kana nĩ makĩwonete kana nĩ mathomithĩtio nĩ ambunge ona kana hihi honge iria ibatie gũkorwo igĩthomithania ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kĩgĩna hihi kũrĩ na mweke mũhetwo wa gũthoma mũtaratara wa kĩgĩna hihi angĩkorwo nĩ mũhetwo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ muonete mabatie gũkorwo magĩcenjio? Thengiũ mũno Thĩũri ũndũ wa mweke wa tũhe ta aikari a Nyeri. Wa mbere njuge maita makwa njĩtagwo Ithaka wa Ndumbi na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Njuge tũtionete mweke mwega wa kũhe mweke wa peruse document iyo no nĩ tũrethera tondũ tũrĩa andũ concerned ya bũrũri ũyũ kwenda kuona bũrũri ũregariũra tuge nĩ tuonete priority cia bũrũri itiratwarwo wega tondũ mbeca iria nyingĩ irabangirwo kũrĩa igũthiĩ na maũndũ marĩa ireka na maũndũ maingĩ mabangĩtwo ma kũhana ma ũkenia wa Wanjikũ. Amaretwo njĩtagwo Eliud Kariuki ndĩ mũikari wa Nyeri. Ni hakwa ndikoretwo ngĩona mweke wa gũthomithio no nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ merĩ matatũ tukaigua radio-inĩ na kũrĩa kũngĩ tukageria kũrũmĩra tondũ tũkĩrĩ concerned na bũrũri ũyũ witũ. Kagona thirikari ona yabanga maũndũ marĩa ĩrekĩra kũrĩa ĩrekĩra ndĩrahe priority mwananchi tondũ mwananchi priority ĩrĩa ũngĩmũhe thaa ici nĩ ũmũhe health njega tondũ mbeca cia health nĩ iranyihanyihirio gĩthomo tukona ministry ya gĩthomo nĩ iranyihanyihirio mbeca ũguo na bado thaa ici mũtũrĩre nĩ mũritũ angĩkorwo thaa ici tũrerwo capitation ndĩrĩ kuo cukuru rĩ na nĩ iranyihanyihirio nĩ kuga mũciari akũbindwo acoke mũhuko makĩria ma ũrĩa aracokaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angĩkorwo thaa ici twaremwo nĩ gũtwara mwana cukuru rĩ na nĩ kũrahetwo mbeca nyingĩ ingĩ kũrĩ irahe mwaka ũyũ nĩ kuga mwaka ũyũ tũgũkorwo tũkĩrika mũhuko mũno makĩria. Ũhoro wa gũkorwo thirikari ĩrakorwo ĩkĩbanga budget na ũhoro wa gũkomba mbeca thirikari ĩracindana na mũraiya wa kawaida gũkomba kinya bũrũri-inĩ igakorwo atĩ andũ nĩ mararoka mawĩra mao kĩroko no gũtirĩ mbeca iracirculate gũkũ thĩ tondũ thirikari nĩ ĩkombete igakomba kinya bengi iria irateithia mũraiya wa kawaida bengi iria irateithia mwana biashara wa kawaida bengi iria irateithia mama mboga nĩcio thirikari nayo thiĩte igakomba igacoka mbeca icio ndicokete igacicokia gũkũ thĩ ikarehe miradi atĩ mbeca icio nĩ igũcoka icoke gũkũ barabara-inĩ mama mboga andũ arĩa maruta wĩra barabara ĩyo makorwo makĩmũgũrĩra irio arĩa maruta wĩra haha cukuru ĩrakwa makorwo makĩgũrĩra nduka ĩyo irio kuguo mbeca icio nĩ iroywo na igũrũ no itiracoka gũkũ thĩ. Thengi muno na mũndũ wa mũico budget nĩ yakorirwo ĩkĩhetũka hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũronire ma kũhinyĩrĩria na kana ma gũkenia thĩinĩ wa budget ĩrahetũkirio kana ĩrathomirwo kiumia kĩhetũku? Niĩ mwena budget gũtirĩ kaũndũ na kamwe karangenirie ĩndĩ niĩ nĩ kũhinyĩrĩka ndĩronire mũndũ ũyũ wa thĩ ahinyĩrĩrĩka mũno mwena wa health ndinaheo mbeca iria ciagĩrĩire executive ĩraheirwo mbeca nyingĩ nĩ itoe nĩ mbeca cia gũtwara kwa icio ningĩenda na mwena wa education ĩyo batiĩ ongererwo mbeca na health nĩgetha mwananchi wa kawaida wone kana nĩ agũteithĩka tondũ rĩrĩa ũrathiĩ gũtwara mwana thukuru ũgacoka mũhuko mũno no kũhinyĩrĩrĩka ũrahinyĩrĩka yani maũndũ mothe marĩ igũrũ budget ĩno gũtirĩ handũ ĩrabĩbĩria mwananchi wa kawaida. Thengi muno ũcio nĩ uge wa aikari kuma kaunti ya Nyeri magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgarũra ũhoro wĩgiĩ budget ĩrĩa yakorirwo ĩgĩthomwo kiumia kĩhetũku nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi hamwe na mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa ũgĩtanyĩtwo kũgĩtamanio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wa mwaka wa 2025-2026 na kuma gũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Moro studio niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo.